Theophilustv, Murata wa Ngai. Nitwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno, momĩrĩirie mũno marute andũ atĩ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Nĩ arutwo a Jesu Kristo na nĩ magereire ruo-ini. Nĩ momĩrĩirie mũno marute andũ. Ngwenda tũrũgame mwanya-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai witũ aguũrĩtie, na kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara ũũgĩ mũnene na ũũgĩ wa igũrũ mũno. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara kũmenyererwo, no ndingĩhota na ndingĩtoria Ngai atahotithĩtie. Thũ nĩ nyingĩ ona makĩria ma ũrĩa ũngĩciria. Niĩ ndirĩ personal friend na kũu nja. Mwathani arogocwo, tondũ ũrĩa wagũkuhĩrĩria mũno agũkuhagĩrĩria ũkamenya Ngai akũguũrĩria ũkamaka mũno. Nĩ tũrabatara Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ tũrabatara hinya wa Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ariũ na arĩ a ithe witũ, kĩndũ gĩothe kĩheanĩtwo nĩ Ngai kĩmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Thũ na andũ arĩa maraitĩra ũndũ ũyũ mata nĩ aingĩ, na angĩ maroria itangĩrĩho. Angĩ no mamiss ngoro ndĩ kũraihu, angĩ no mecirie ndĩna kũrĩa Loitoktok kwa John Kahĩngĩ, angĩ no mende. Na nĩ ũĩ kwĩ maroho marutũrũraga mũndũ mũciĩ, o ũguo noguo kwĩ maroho marutũrũraga mũndũ kĩgongona-inĩ, ũkaiguaga ndũrĩ na wendo wa gũthiĩ kanitha. Na maroho macio ti atĩ matioparĩtaga, no me level ya thĩ mũno, tondũ makoragwo matoretio gũtorio. Na nĩ ũndũ ũmwe na roho wa ũgũta. Na roho wa ũgũta, reke ngwĩre ũndũ ũrĩa umakagia wa roho wa ũgũta, Saitani ndatũmaga agenti ciake. Roho wa ũgũta nĩ ndaimono wĩrehage, Saitani mũthuri nĩwe wĩrehage. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrabatara na nĩ ndĩrabatara ũgitĩri wa Ngai, ona wa meciria na wa ngoro, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai anjĩhokeire. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũririkana mũgĩkua mũrigo wa kĩgongona na njĩra ya ihoya. Ũkuei na mũigĩrĩre ciande cianyu. He rwĩmbo rwainĩtwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ nyendete mũno, nĩarariganĩra rĩtwa, mũtumia wa mũndũ ũgwĩtwo Bishop Wambu wa Waweru, Milka, yes, nĩoka atĩ mĩtharaba nĩ ĩtatũ, wa Mwathani Jesu
na wa aici arĩa marĩ erĩ. No imenyerere ndũgakorwo kuĩte mũtharaba wa mũici no rera ndũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Mĩtharaba nĩ tatũ wa Mwathani Jesu na wa aici arĩa marĩ erĩ, wĩmenyerere ndũgakorwo ũkuĩte wa mũici na ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Na gatarĩria mũtharaba ndũrenda njuko nĩ ũgũkũritũhĩra, mũtharaba ndũrenda rũmena nĩ ũgũkũritũhĩra, mũtharaba ndũrenda maraya na ũmaraya nĩ ũgũkũritũhĩra, ndũngĩhota kũwoya thĩ. Mwathani arogocwo na hurũkie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ tũkuĩte nao mĩtharaba, no mĩtharaba nĩ ĩtatũ, na rĩu we nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba ũrĩkũ. We nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba wa mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ maumagarĩte na ũguo na maroiga mũkuĩte mũtharaba, no wĩmenyerere mũno ndũgakorwo ũkuĩte mũtharaba wa mũici to nĩ hanaine, no ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwenda tũingĩre mahoya-inĩ na tũheo rwĩmbo ũririkane wĩra ũrĩa Ngai witũ anjĩhokeire. Ndingĩhota na ndingĩtoria. Wĩra ndũrutagwo na gĩthomo, ũrutagwo na Roho Mũtheru wa Ngai. To ithomo-inĩ tũtingĩoneka, ma PhD-inĩ tũtingĩoneka, no Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai Jesu witũ ndakareke twage ho, tondũ Roho nĩ mũũgĩ gũkĩra ma doctorate mothe marĩa maheanagwo, gũkĩra ma PhD, gũkĩra ma masters. Roho wa Ngai nĩ mũũgĩ. Ũguo o harĩa mũndũ arĩa arũgame mwanya-inĩ nĩgetha ũgĩe na time enough ya kũnyitĩrĩra kĩgongona. Na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire, ndahoya kũhithwo nĩwe, ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, na ndahoya kuonekanĩrwo nĩwe. Thũ nĩ nyingĩ cia mũtharaba, na mĩtharaba ĩrĩa ĩkuĩtwo nĩ andũ matirakũrana mĩtharaba ya aici na mũtharaba wa Mwathani. No ndakũhoya ũtũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ. Ndakũhoya ũtũhe roho wa wĩtĩkio na woguũrio. Ndahoya kũhithwo nĩwe Mwathani na kũrũĩrĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Wĩra ũrĩa ũnengerete nĩ waku, tondũ korwo nĩ andũ manengerire wĩra ũyũ mangĩaũnjokerire tene. Korwo nĩ kĩrĩndĩ gĩathurĩte kĩngĩathurũkirwo tene. Korwo nĩ bamĩrĩ ciathurĩte ingĩathurũkirwo tene. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ mũno, we arĩ we ũthuranaga na ũkamũrana na ũgaitanĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus kĩ moko-inĩ maku. Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku. Theophilustv ĩ moko-inĩ maku. The moving altar ya Theophilus Church na Theophilustv ĩ moko-inĩ maku. Ngai wĩ Ngai. Ngai witũ arotũteithia na arotũririkana. No ũtorania wa Ngai witũ ũronekana nginya ngoro-inĩ ĩno yakwa, ona meciria-inĩ maya makwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa ũguũrio, roho wa ũmenyo nĩ waku, we wĩ wiki Ngai nĩwe ũheanaga. Roho wa ũthamaki nĩwe ũrekagĩrĩria. Roho wa ũthĩnjĩri nĩwe ũrekagĩrĩria. Nĩwe ũthuranaga, nĩwe worotanaga, nĩwe wĩtaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya wĩhokeire wĩra mũritũ gũkorwo marĩ itugĩ cia kĩgongona. Tawa ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ aya Mwathani ndũkanareke ũhore. Ũtheri ũrĩa menaguo ndũkanareke ũirio nĩ mũndũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai wakwa, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũũgĩra mũno. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa nyendete
arohotanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ na arohotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu, na Ngai ũkĩmahotanĩra ũndirikane na ũhotanĩre. Njiguĩra tha nĩ tondũ ririkana ndĩ mũndũ, we nĩwe wanyũmbire na moko maku, ũguo ndĩ rĩũmba maitho-inĩ maku, ndĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene maitho-inĩ maku. Ruo rwa wĩra ũyũ nĩwe ũrũĩ, mĩnoga ya wĩra ũyũ nĩwe ũmĩũĩ, rũgendo rũrũ nĩwe ũrũĩ. Aya matingĩmenya na matingĩtaũkwo, niĩ ndingĩmenya na ndingĩtaũkwo, no we nĩũĩ ruo rwa mũtharaba. Jesu kĩgongona kĩa matu nĩwe ũtũraga muoyo. Theophilustv ndamĩtherie na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtungata ũyũ nĩ waku, reke ũkinyĩrĩre thĩ ĩno yothe. Nĩ gĩkeno kuma ngoro-inĩ yakwa, meciria-inĩ makwa, ona mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Ngĩona athuri makĩhona, atumia makĩhona, anake makĩhona na airĩtu makĩhona, ona ciana nyinyi ikĩhonio. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩngũkena na nĩngũkũgatha ndona athuri makĩhonoka na makiuga Jesu nĩ Mwathani, ndona atumia makĩhonoka na makiuga Jesu nĩ Mwathani, ndona anake na airĩtu na ciana nyinyi makĩhonoka na makiuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ tondũ mũrĩithia gakena rĩrĩa akona nĩcio imĩra ciothe. Nĩngũkena na nĩngũkũraha mũno nyonete andũ aku makĩohorwo mĩnyororo-inĩ ya Saitani. Ngai, nyonete athuri makĩohorwo, nyonete atumia makĩohorwo, nyonete anake na airĩtu na ciana nyinyi makĩohorwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gĩkĩ nĩ gĩthima, wĩgocithie nakĩo. Ruo rwa gĩthima rũĩywo nĩ mwenji wa gĩthima. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. No kĩoima maĩ, andũ aku njuga nĩ aingĩ, na andũ akũnyua maĩ macio nĩ aingĩ. Nĩwe ũthuranagia, na nĩwe ũtũmaga ngano na thawani ikũranĩre. Nĩwe ũtũmaga ngano na itindiĩ ikũranĩre. Nowe nĩwe wathanĩte ũkoiga ũrĩa igwĩkwo na ũrĩa ikũbangwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Mũthenya wa Friday twĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware, Ngai ohora andũ aku, theria andũ aku, na ũhithe andũ arĩa othe ngũhitha ũtungata-inĩ ũyũ wa mũthenya wa Friday na kiumia-inĩ gĩkĩ gĩothe. Ngai ũmahithe huho cia ngoma, ũru wa Saitani, Ngai ũmahithe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova, thara andũ aku ũgwati-inĩ wothe ũharĩrĩirie kũrekereria thĩ. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha rũhuho, Saitani ndarĩ hinya wa gwatha riũa, Saitani ndarĩ hinya wa gwatha maĩ, Saitani ndarĩ hinya wa gwatha ithingithia. Nowe wĩ Ngai na nĩwe mwene cio, na gũtirĩ mũraika ũtacainĩire kĩndũ gĩake. Kũrĩ ũrĩa wacainĩire maĩ, kũrĩ ũrĩa wacainĩire rũhuho, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa ithingithia, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrekia mwaki thĩ, na kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrũa mbara acomorete rũhiũ njora. Jehova, hitha andũ aku. Jehova, hitha andũ aku. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũthare nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ Mwathani ndagĩtua iburi rũci-inĩ rũrũ. Mũndũ wothe ũkwĩhumbĩra na iburi rĩrĩ, Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ iburi rĩgwĩtiria ngwa, nĩ iburi rĩgwĩtiria marurumĩ, nĩ iburi rĩgwĩtiria gĩthingithia, nĩ iburi rĩgwĩtiria rũhuho, nĩ iburi rĩgwĩtiria maĩ, na nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe, tondũ nĩ rĩaku. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ iburi rĩaku, rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ, nĩ iburi rĩaku, rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ. We wĩ Ngai, nĩ iburi rĩaku
na nĩrĩgwĩtiria rũhuho rwa thĩ. Nĩ iburi rĩaku rĩgwĩtiria rũhuho rwaku Ngai. Nĩho tũrĩ thĩinĩ wao. Ngai wĩ Ngai na wĩ mũigua tha. Nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Isiraeli mũthamaki wa thamaki rĩarũthagĩrĩria Musa, rĩetagĩrĩra Musa, rĩaiguaga Musa. Tũteithie ithuĩ gũkũigua arĩwe na gũkwĩhoka na gũkũinamĩrĩra. Ririkana ndĩ mwethi wa muoyo hamwe na ndungata ici. Ririkana ndĩ mũndũ, na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku rũa mbara ciothe nĩ tondũ wa ũhotani waku. Naguo tungatũra wĩrĩkĩirie moko-inĩ maya, ndigũkua ihinda rĩtarĩ ikinyu, ndiethira ihinda rĩtarĩ ikinyu, na ndiĩũbacania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. We waririkana kĩgongona, Ngai akũrathime. We waririkana, Ngai akũrathime. We waririkana ũtungata ũrĩa Ngai atũhete, Ngai akũrathime. Thank you. Riuma ihoya rĩa kũrathima na kuohora na Bishop John Githiri gũkũ gwa Theophilustv, mũrata wa Ngai. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
Mwathani arogocwo. Ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wiho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngahoya Ngai andeithie na ahotithie gũikara thĩinĩ wake nĩ tondũ hinya wake nĩ mũingĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilustv mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwa-ini marĩa tũnyitanagĩra nawe ũrĩ o harĩa ũrĩ, harĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, harĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, harĩ arĩa marĩ matũũra matiganĩte, na Ngai agatũteithia na agatũhotithia na agatũmenyerera gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Rekei tũhoe nĩ tondũ andũ nĩ ma-requestĩte mũno, na andũ nĩ marakomentire mũno ũhoro wa kĩhunjio gĩa TIMOTHEO wa kerĩ, tũmĩrĩkĩrĩrie, na twarĩkĩrĩria hau tũthiĩ na mbere na gĩthomo gitũ kĩrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Rekei tũhoe. Tondũ wĩ Ngai na wĩ mũigua-tha, na nĩ ũhotanagĩra wĩra ũyũ, tũhotanĩre mbara ciothe. Tondũ wĩ Ngai na nĩ ũrĩ hinya, na nĩ ũhotanagĩra andũ aku, tũhotanĩre we mwene ũhoti. Na tondũ ndũcenjagia kana ũkagarũrũka, nĩ ndagũtia Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani, Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ na thakame yaku ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ, na Ngai kĩgongona kĩa mo twamũrĩre kĩgongona, nĩgetha tũrahe rĩtwa rĩaku na tũrĩambararie. Ndaneana athuri aya na atumia moko-inĩ maku, anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ. Ngai tũmenyete we nĩwe thayũ witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũrĩithie ũtũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Naturaga njoyaga iromo otahana waerigana, narĩraga ũtukũ na mũthenya, narĩkorwo Ngai wa tirikana, taroreire ndĩmũririkane, nĩndĩgwatĩire Samueli wakwa. Hallelujah. Omuthenya koruta igoko na rĩakwa
ndirikane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Ndĩracoka kĩgongona-inĩ gũka kuuga nĩ wega. Tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Kĩrandirikania ndĩrahanire ta Moridekai, mũthamaki wakwa akĩagithio toro, akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano, agĩthoma ũrathi warathĩtwo ũhoro wakwa nĩ Ngai. Nĩkũnjehokera kĩgongona na nĩkũnjitĩrĩria maguta. Tarorei ũrathi nĩ mũhingu, nĩkĩo niĩ ndacoka kĩgongona. Ndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuuga nĩ wega. Ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Ndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuuga nĩ wega. Tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Ndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuuga nĩ wega. Tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtungate maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Mwathani, na Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũhoti. Rũci-inĩ tũtinahota kũingĩra, nĩ mathĩna ma thitima, generator, ciothe gũtirĩ kĩndũ gĩkwendaga kũruta wĩra. Ndiũĩ kana nĩ kuga iroigire bunda amechoka, ndikĩũĩ rĩu. Na bara ingĩ ũtarĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai ona ndũngĩcirũa na ndũngĩcitoria, tondũ nĩ ũrigagwo na ciumaga nakũ. No nĩ twakĩhang'a ũrĩa Ngai atũteithia. Ũguo ti atĩ twagire kũingĩra nĩ gũtũrĩka kana nĩ gũkoma, tumaga wega mũno. No thitima ciothe, generator, macini ciothe, gũtirĩ macini ĩko-operate-aga ũmũthĩ, ciugirio nacio ihurũke. Thitima gũtirĩ, generator gũtirĩ, ũguo nĩkĩo kuma na mathĩna macio ma TV. Onokorwo no irarĩ na thĩna ona ira, ĩna mathĩna mayo, no Ngai nĩ egũteithia. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkoragwo ũbangĩte maũndũ mega, no gũgakoragwo kũroimĩra maũndũ moru. Ona kwĩ hĩndĩ Paũlũ mabangaga maũndũ mega, mbara ikaingĩha na makaremwo nĩ gũthiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Na kwĩ hĩndĩ ona ithuĩ tũkoragwo twĩthagathagĩte mũno,
no ugakoraga macini ciothe nĩ ciagoma na ndũngĩcenjia meciria ma macini narua nĩ gũthondekwo ithondekagwo, cieciria ikome igagĩkoma. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kwĩrutaga na njĩra cia mĩthemba yothe na kũiganagĩra na njĩra cia mĩthemba yothe. No Kenya Power tũrambĩte kũhĩtania nao nĩ kũrehe mbirũ igũrũ mũno ya 250 tarĩ industry ya gũthĩa kĩrĩa mũtu. Ngai nĩatũteithie na Ngai ahotanĩre andũ arĩa mekuo na Ngai ahotanĩre bũrũri witũ na Ngai ahotanĩre andũ arĩa me idara-inĩ matige gwĩciria o kũhatĩrĩria andũ na wabici ĩyo rĩ menya no ũkamĩtiga, tiwe wa mbere gũkorwo wĩkuo. Ũguo ruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na ndũkende mahaki mũno to megũtũma ũre maitho wĩna mĩaka 25 kana wĩna mĩaka ĩyo wĩnayo. Ndũkende mahaki mũno to matingĩgũteithia. Wandu rĩu ndũwĩkaga na mbeca icio cia mahaki. Ũguo mahaki nĩ ma Saitani, ũguo mahaki nĩ ma mũmena Kristo. Na tũgĩthoma thĩinĩ wa Jambo Radio harĩa tũthomire nĩ ngũgĩcokerwo tondũ andũ arĩa me mwena-inĩ wa YouTube internet nayo ndiuma kuo ũguo gũthiĩte ũguo na tũgagĩkorwo no tũragoca Jesu. Bwana asifiwe sana. Tũrathomire thĩinĩ wa TIMOTHEO wa kerĩ 2:8 na tũraharia maũndũ maingĩ mũno na harĩa tũrakinyire rĩ nĩ tũronire tũrĩkie verse ici itigarĩte na nĩ wega gũcithoma no mũthĩ Ngai nĩ egũtwĩtĩkĩria tũingĩre mĩtambo-inĩ ya Zoom na mĩtambo-inĩ ya Zoom tũkĩingĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũkũingĩra ũrutani-inĩ ũrĩa mũndũ enaguo, ũndũ ũrĩa wĩnaguo ũngĩra kanitha wa Ngai, ũndũ ũrĩa wĩnaguo ũngĩũmĩrĩria kanitha wa Ngai. Tũtigũcoka harĩa nĩgetha tũ refresh minds citũ. Nĩ kũrĩ na ũrutani wĩnaguo ũngĩra kanitha wa Ngai, nĩ kũrĩ na ũndũ wĩnaguo ũngĩthomithia andũ, na gatagatĩ-inĩ ga Zoom wĩna ũndũ ũngiuga wa gũtĩithia Ngai, wĩna ũira ũngĩruta, wĩna kiugo ũngĩaria. Na ndingĩenda ũira rĩrĩ ũrĩa ũrutagĩrwo atungatĩri, nĩ wega ndĩmũrute. Ũira waku reke ũgocithie Ngai, ũira waku reke ũtĩithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ti ũira wa kũng'ana, ti ũira wa kũgana Reverend Rachel na nginya na kĩgongona gĩa Theophilustv ndũgakĩgane. Egana hinya wa Ngai ũrĩa wonekanĩte igũrũ rĩaku. Ambararia Ngai, ambararia kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ambararia ũtorania wa Ngai. Eheria kũgana kĩgongona, eheria kũgana bishop kana archbishop, eheria rũgano rũu, ĩkĩra rũgano rũngĩ rwerũ, wanĩrĩre uge nĩ Ngai. Andũ arĩa mahonagio tene, tũrĩa wahonirio nĩ andũ megwĩtwa Petro na Johana magĩthiĩ kũhoya ithaa rĩa kũhoya rĩa kinya. Kiugo kĩa Ngai kiuga kĩonje kĩu kĩugire andũ arĩa rĩ, andũ arĩa mahonia rĩ. Bwana asifiwe sana.
manjĩra nona mũndũ ũrĩa wahonia rĩ ndarĩ kũndũ athiĩte, rekei tũrahe Ngai ũrĩa we kĩandige kwenda kũganwo, kĩandige kwenda kwambatĩrio, kĩandige kwenda gũtũgĩrio. Tũtũgĩrie ũrĩa wagĩrĩire, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ rĩngĩ tũtũgagĩria pastors aitũ, andũ aingĩ tũtũgagĩria bishops aitũ, ona tũkamainamagĩrĩra, tũkariganĩrwo nĩ kũgoca Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tũkariganĩrwo nĩ kwambararia Ngai. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwaria, nĩ tũkuga, nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai o kĩrĩa mũndũ enakĩo. Tũtikuga nĩ ibuku rĩna thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Zoom. No ũkorwo na ũira, no ndũgakorwo na ũira wa kuga tiga nĩ kĩgongona gĩkĩ. Rekei tuge tiga nĩ Ngai. Rekei tũtige kuga tiga nĩwe Archbishop, tiga nĩwe Bishop Lecho. Rekei tuge tiga nĩ Ngai wahotanire akĩnyitithania na andũ ake. Tũgĩthiĩ ngĩigua ngĩrutwo ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno. Na he mũndũ mũranjũririe tũingĩraga ũguo nĩkĩ kanitha, na bishop wetagĩrĩrwo gate-inĩ agoka acũgĩtio, agoka acũgĩtio, no inyuĩ mũingĩraga puu tũkamũthitũkĩra kũu nĩ mũingĩrire. Na aingĩra maũndũ marĩa mothe megũthiaga na mbere makarũgamio. Nĩkĩo gĩtũmaga one tũkĩhũrwo iboko. Tondũ rĩu ndakora mũndũ ta Pastor Irũngũ akĩhoya njatha-inĩ, tondũ nĩ ndaingĩra arenge atĩ mahoya, ũrĩa ũkũhoyagwo nĩ mũnene kũngĩra. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ nĩbatiĩ kũingĩra ihoya-inĩ rĩu rĩrekereirio nĩ Roho Mũtheru, njeterere rĩthire. No ngore gũkĩheanwo kiugo kĩa Ngai, na ngore gũthoma kiugo gĩkĩ gĩa 2 Timothy 2. Ariũ na ithe witũ, kiugo gĩkĩ kĩrario gĩtibatiĩ kũrũgamio o rĩmwe pup ũrĩa andũ amwe mekaga, na hakoneka biũ mũndũ ũrĩa watonya nĩ ekĩrĩirwo gũkĩra kiugo kĩrĩa gĩgũthomagwo. Ũndũ ũcio niĩ hakwa ndiũhandĩte thĩinĩ wa Theophilustv. Nĩ ndĩmaheaga time ndagĩka cigana ũna makarĩkia, na mũndũ akaigua ndanahara acoke kĩgongona-inĩ, mũndũ akaigua ndanatuĩka intimidated, ũkaigua nĩ waheo enough time. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo gĩkĩrĩa ngũkora gĩkĩario nĩ kĩnene kũngĩra. Ingĩkora andũ manyitanĩte moko makĩhoya, ti atĩ tondũ ndĩ Archbishop marekanie moko, ti atĩ tondũ ndĩ Bishop marekanie moko na mage gũconcentrate na ihoya, marĩrengereage maana na angĩ makainaina. Ũbatiĩ kũreka ihoya rĩu rĩthire, ithaa rĩu rĩthire, andũ acio ũmateithie nginya na ũteithie Ngai ũrĩa ũtungataga. Tondũ andũ acio Ngai ũrĩa mekũhoyaga kana Ngai ũrĩa mekwaragia ũhoro wake nĩ mũnene kũngĩra niĩ. Bwana asifiwe sana. Ona me rwĩmbo-inĩ no rũheagwo ndagĩka 2-3 nĩgetha mũndũ agatuĩka prepared psychologically, no gatiga gũthiĩ ũrenganĩtie maũndũ tarĩ na matharaũ. Ũndũ ũcio tũkorwo wĩ mwega. Ũgĩ wa mũrutĩre wa wĩra wa Ngai, Ngai nĩ egũkũguũrĩria na nĩ egũkũhe guo, tondũ nĩ ũkũruta wĩra, nĩ ũkũhanda kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Rĩu he mũtungatĩri wokĩte agĩkora o hĩndĩ andũ maingĩra ndia-inĩ ndikũ cia gũthathaiya, andũ mahoete okĩte kũnyona kũrĩa njatha-inĩ akĩnjĩra tũtikũiguana, no wambire ũrũgamie andũ arĩa.
ngĩmwĩra we nĩwe mũhũthũ gũthiĩ ũke rĩrĩa show yathira. Akĩigua ta ndamwĩra ũru tondũ andũ nĩ kũhoya marahoya na ndingĩmarũgamia mahoya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũkire kũnjĩra kana maũndũ marĩa ũkwendaga twarie. Bwana asifiwe sana. Ti wega kũrũgamagia wĩra wa Ngai tondũ wĩna authority kana kũrenga kiugo kũrenga maũndũ ta macio. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ tũrathomire kiugo kĩa Ngai na ngwendaga tũrĩkie thĩinĩ wa 2 Timothy chapter 2 turambĩrĩrie verse 8 na ngwendaga tũcokere hanini thĩinĩ wa chapter verse 17. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nacio ndeto cia andũ acio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩĩra, nao rĩ amwe nĩ Ahumenayo na Fileto. Kĩronda nĩ kĩgĩkaga, kĩronda nĩ kuonjia kĩonjagia magũrũ kana gĩkonjia moko kana gĩkonjia mwĩrĩ harĩa kĩrĩ. Ndĩraririkanire na no ngũririkanaga ũhoro ũcio, ũhoro wa kĩronda gĩkĩ kĩa ndĩĩra. Nĩ harĩ mũtungatĩri ũmwe wa mũtumia wokire thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Kawangware mena mũthuri wake. Noguo nĩguo kũrĩ, ena thĩna mũingĩ mũno wa ironda icio itarahonwo, na ironda ici itirĩ kũndũ itarĩ. Ndahotaga gũikara thĩ, ndahotaga gũkorwo rũgamĩte, na akĩnjĩra ndagũthaitha hoera Ngai ũrĩa hoyaga ahonie ironda ici. Ngui ekĩraga nguo njarie no ndũngĩmenya we ũgũgĩciria tondũ nĩ kanitha arathiĩ-rĩ, ũgwĩciria nĩ mũndũ mũgima mwĩrĩ no ena wathe. Na ndũkanarĩhĩrie ona mũndũ angĩgagwĩka ũru tondũ ona andũ arĩa mambithirie Jesu Kristo nĩ arĩa maringĩirwo ciama nene. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra njĩtĩkĩrie tu mũthuri wake hau tondũ mũthuri wakwe haha wone maũndũ marĩa ndĩragerera thĩinĩ wa mona mwĩrĩ ũyũ. Ngĩmwĩra ndũkamake tondũ no mũthia kwa mandagĩtarĩ-rĩ, reke nyone ironda icio. No rĩrĩa ndonire ironda icio ariũ na ithe witũ ngĩira maitho, ngĩrigwo kana ci thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Na njĩraga ikarĩte ũguo mĩaka 2 na nuthu 3. Ironda ici igeretio thibitarĩ nĩ iremete, na nĩkĩo ndaikaraga thĩ akarũgama agathiĩ kũrũgama harĩ ũguo na mũcibi wa Asha tondũ kũrũgama ndwegũkĩka atĩ mũno. Ngĩrorera ironda icio ci mwĩrĩ wothe nginya magũrũ-inĩ gũkũ thũng'ũ-inĩ, na nĩ ironda nene cigana rũhĩ rũrũ, ironda ta 30 nginya mũgongo nginya ko. Ngĩmwĩra Ngai andeithia ũrute igongona. Rĩna na nĩwe wa mbere mũndũ mũrwaru Ngai kũmĩnĩstĩra kũmwĩra ũrĩa egwĩka na ũrĩa kũruta igongona. Niĩ Ngai ndarĩ andehera mũndũ mũrwaru ũrenda kũhoerwo akerwo ambe ahande mbegũ. Ũcio nĩwe warĩ wa mbere, na ngĩthikĩrĩria wega ngĩigua nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndikae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Na nĩ athĩkire. Ngĩmwĩra ona ndũgathiĩ thibitarĩ rĩngĩ, ona ndũgathiĩ ndũkahake ndawa hĩndĩ ĩngĩ. Na ndĩrakũhe ũhoro wa mũtungatĩri warĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩndeithia ngĩmũnyita moko, ngĩmũhoera mũno na ngĩhera mũno mawĩhia ma kĩhumo gĩake, mawĩhia ma kĩhumo kĩa mũrũme, mawĩhia make we mwenyewe, na wĩra wa mangĩmwĩra no thiĩ ũthame nyũmba ĩyo ũikaraga. Na ndũkanine thikũ 7 ũtathamĩte nyũmba ĩyo.
Ngai nĩ Ngai nĩ amũhonirie. Agĩũka Sunday ĩno ĩngĩ ironda ciomĩte, ona nĩtwagũthagũthaga ũguo ũigue kana na ndaraigua ruo. Kĩronda ũngĩona ũkĩgũthagũtha ũguo rĩu no mwĩthũ warĩ nĩ kĩhono. Ngĩmwĩra rĩu wĩ mũhonie. Akĩnjĩra niĩ ndĩrakoma ta kana. Nĩ kĩronda kĩa ndĩĩra ndĩraria ũhoro wakĩo. Nĩ ironda ici cia ndĩĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ndeto cia ahoi mĩhianano na cia amena Kristo nĩ ithegeaga mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie. No ikoragwo irĩ ndeto cia kũnina, ndeto cia kũũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩrĩa mwarĩ wa ithe witũ ũcio kana mũtungatĩri ũcio akĩhonire agĩa na hinya, agĩire na hinya wa kuoya kĩboko gĩa kũhũra kĩgongona kĩa Ngai, no niĩ ndiganaga na ũũ itindanagĩra na mũndũ, to niĩ wĩra ũrĩa wĩ wakwa nĩ ndutire. Wĩra ũrĩa heirwo nĩ Ngai ndagĩka-inĩ ĩyo nĩ ndutire, na ndirĩ ho gũtinda nyumĩte mũndũ thutha atĩ tondũ nĩ ahoneire kĩgongona-inĩ gĩkĩ aikare hau ahota gũtuĩka thĩna mũru gũkĩra ũrĩa ũngĩciria. Ũguo reke mũndũ agaya kĩrĩa kũgaya, mũndũ wa gũthiĩ no arĩthiĩ, mũndũ wa gũkindĩria no arĩkindĩria, mũndũ wa kwaria no arĩaria. No ũcio ti ũndũ ũinainagia ngoro ĩno yakwa. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ understandaga kĩgongona wĩra wakĩo, that is kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Na ũhoro wa kĩronda gĩkĩ kĩa ndĩĩra nĩ gĩthegeete meciria-inĩ ma andũ. Andũ nĩ arwaru ironda cia ndĩĩra meciria-inĩ, tondũ andũ matireciria ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Andũ mareciria ũhoro wa ũtonga, ũhoro wa gũcindana, Bwana asifiwe sana, na ũhoro wa igweta. Icio nĩ ironda cia ndĩĩra na nĩ ithũkĩtie wĩra wa Ngai hanene mũno. Nĩ ithũkĩtie ũtugi wa Ngai, nĩ ithũkĩtie wĩhokeku wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kĩronda gĩkĩ no kũhatĩrĩria kĩrahatĩrĩria kanitha wa Ngai, no kũhihinya kĩrahihinya kanitha wa Ngai. Tondũ ngĩona kanitha wahandwo na pride, andũ akuo nĩ a pride, kũu nĩ kũhatĩrĩria kanitha wa Ngai. Ũngĩona kanitha wanyitwo mĩgwate, werekerio roho-inĩ wa ciama cia maheni, kĩu nĩ kĩronda kĩa ndĩĩra. Na kĩronda gĩkĩ kĩa ndĩĩra kĩrathagathaga na kĩrathũkia wĩra wa Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Reke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16. No rĩrĩ, themaga ndereti cia mũhũhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra, tondũ nĩcio itwaragĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra matetigagĩra Ngai. Ũhoro wa kwaga gwĩtigĩra Ngai ndĩraũringithanagia na kĩronda gĩkĩ kĩa ndĩĩra, tondũ nĩ kĩrwarĩtio andũ aingĩ na gĩtirahonwo. Nĩ kĩrwarĩtie andũ aingĩ na gĩtirahonwo kĩronda gĩkĩ. Ndirikanaga he hĩndĩ ĩmwe ndahoire mũtumia wĩna ngoita o kũu Kawangware. Ngĩmwĩra ihe ndũkaigue wĩna thĩna, Ngai nĩ egũkũhonia. Akĩnjĩra itanakĩgwa, ndinagwa, ai ngũhona atĩ itagwĩte, ũtanakĩnjigĩra guoko ũguo nĩgetha ngwe. Nĩ hĩndĩ ndĩronaga ũndũ ũcio nĩ ta kĩronda kĩa ndĩĩra.
ũrĩte andũ meciria na magetĩkia ũhoro wa kũgũa kĩgongona-inĩ tarĩ kĩama. Niĩ ndiĩtĩkĩtie kũgũa. Bwana asifiwe sana. No nĩ njũĩ no kũgũo. Hau nyita mũno. In quotes. Akĩnjĩra ndingĩhona itagwĩte. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio no amũkĩre kũhona. Tondũ harĩ ũrĩa gũkaga meciria-inĩ make marwarĩte. Harĩ ũrĩa atariĩ ngoro-inĩ yake na harĩ ũrĩa etĩkĩtie. Ũguo mũndũ ũyũ no ngĩamba kũmũikaria thĩ kũmũthomithia nĩ wĩra mũritũ. Akĩnjĩra ndingĩhona ngoite na tondũ ndinagwa. Tondũ ithuĩ tũrĩ kũrĩa tũrathiĩ kũhoerwo rĩ, mũndũ akagwa, akerwo nĩ ahona, akeyũkĩria, no kaigua nĩ wahona no gwĩte, ũkainũka. Rĩu ũranjĩra direct no wahonio mũrimũ waku. Nĩ Ngai nĩ akũhonia, ndũgwĩkwo operation. Bwana asifiwe sana. Alafu na tũtikĩarĩtie mũno. Ngĩona andũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa marwarĩte ariũ na ithe witũ. Na nĩ gwĩtĩkania nani, andũ nĩ arwaru na andũ nĩ anyite mĩgwate nĩ ironda cia ndĩĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩnyotu no kĩrĩ ũrĩa gĩtĩkĩtie. Kĩrĩndĩ nĩ kĩhũtu no kĩrĩ ũrĩa kĩrenda. Mũndũ ena thĩna no nĩ arenda kwĩra ũrĩa kwenda gũteithio na kĩrĩa kwenda gũteithio nakĩo na harĩ ũkwenda ũthiĩ ũmũigĩre. He mũtumia ũmwe werire Reverend lecture ciana nĩ irarĩire. Thikũ 2 mamu, ciana ikararĩra, ciana itirarĩa. Reverend lecture igua ciana nĩ irarĩire rĩ, karĩa kanini geki yesterday 6 matirĩte akĩmenya acio nĩ andũ agima, akĩingĩra fridge akĩruta gĩtheri tondũ nĩkĩo kĩarĩ hakuhĩ. Ciana cia beithia irĩ gatheri kega ka minji ndatuboco. Akĩmũria nĩ ũrapakĩra ici? Ai, gĩtheri gwakwa Nairobi ndingĩrĩa. Haya, tũkĩamba kũrigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ meciria make mekwendaga gũteithio nakĩ? Ũngĩrwo mwana wa mũndũ nĩ ararĩire rĩ, githĩ ona ti kaba ũkĩgae gakima karĩa ũkũrĩaga? Bwana asifiwe sana. Ũgae gakima kau, ũgae tũnyeni tũu, ũmwĩre tondũ gaka nĩko ndĩ nako ithaa rĩrĩ rĩ, ke tũgayane. Kana kaũndũ gũkĩgaya gakima rĩ, hena kamũtu ga gĩthĩi mĩkebe ĩrĩ, ndũgĩkuue ũmwe ngĩtigwo na ũmwe. Akĩmwĩra niĩ ndie gĩthe, na kwanja ũndũ ũrĩa warĩ bane, akĩmwĩkĩra tũmakara twa gũthiĩ kũhiũhia tũirio tũu. Tũramwĩra rĩu ona makara gũtirĩ maguta ma stove, gũtirĩ gas, gũtirĩ kĩ. Akĩmwĩkĩra tũmakara mĩkebe ĩrĩ, akĩmwĩra alafu rĩu niĩ thiĩ njakie njiko hiũhie irio ici. Tukĩrigwo atĩrĩ tarĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ nĩ marwarire meciria. Ona mũndũ agĩũka kũrĩ we ena thĩna, akoragwo akũbangĩire budget. Thĩna na akorwo nĩ kũndeithia na nĩ ũteithanagia, ũhe 10,000. Bwana asifiwe sana. Tũgĩcokia gatheri gaitũ thito kagĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa mũhũtu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtige tũhone ironda ici cia ndĩĩra itige gũthegea thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩtha. Kũrĩ metagĩrĩra magathĩ mone ũkĩrĩa ngarũrĩra, tondũ nĩ moĩ bituko. Andũ aingĩ ti a ũingĩ wa wĩtĩkio na mĩario. Tondũ mũtumia Mũsamaria rĩ, atigithũkanirio na ũmaraya nĩkĩ? O mĩario tu. Nĩ tũkinyĩte level-inĩ ĩyo andũ a Ngai no mũtirĩ mũrataũkwo. Ngai nĩ atwaranĩte na ithuĩ.
Ngai nĩekĩte maũndũ mega kũrĩ arĩa mamwendete na mana roho. Ona nĩ harĩ mũtumia ũngĩ na mwarĩ, mũirĩtu ũcio no mũthiu nĩathekaga na nĩndakĩmũrekeire, nake nĩake understandire. Magĩũka na mamu wao nĩ kĩhinda kĩa mĩaka 10 ũguo mĩthiru ngwĩciria, nĩekũnjĩra ekũrĩa Njeremani mĩaka igana. Magĩũka na mamu wao hau na baba wao, document ciake ciothe nĩ ciora, na kwĩ hĩndĩ kũrarĩ hinya ku access indo icio internet. Rĩu maũndũ nĩ mahũthũ, nĩũraheo hard copy na kwĩna soft copy. Passport ĩkĩũra na atigĩtie thikũ 4 aingĩre ndege athiĩ, ikĩũra na ikĩũra. Makĩona ĩhĩ, mamu wao akĩĩra baba wao ĩhĩ, onokorwo reke tũkiuge atĩrĩrĩ nĩ ithe wa Nancy Kamau, anakorwo ithe wa Nancy ndũthiaga kanitha, reke handũ ha tũthiĩ tũkahoe kĩrĩra he mũndũ wa Ngai, tũthiĩ tũigue ũrĩa gũtwĩra, tondũ ti ũndũ wa kawaida. Magĩũka makĩhũra thimũ, ĩhĩ twĩna emergency, twĩna maũndũ mahiũ, twĩna maũndũ tũrenda, na nĩtũkwenda mahoya mũirĩtu witũ agĩthiĩ Germany. Tũgĩkiuga nĩ sawa, ngĩkĩmera nĩ sawa, tũgĩtũngana njatha-inĩ tũrĩana. Magĩkĩhe rũgano, ngĩmera ĩhĩ gũthiĩ no agathiĩ, rũgendo ti rũtĩru. Mũirĩtu akĩmwe na mũigue mũiganĩire, na Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega na mũthiĩ ũhoro, rũgendo rũrĩ okuo, document nĩ ikuoneka. Mũirĩtu oririe nyina, rĩu gũkũ nĩ kũndehire, gũkũ nĩ kũndehire, ndinahoerwo, tũtinahinga maitho, no kwĩrwo twerwo. Nyina akĩmwĩra ĩtĩkia ũguo twerwo. Hai mamita nĩ tũthiĩ kũrĩ andũ mena mahoya serious, kwenda tũthiĩ kũndũ kwĩna andũ mena mahoya serious. Ũyũ ona tarakĩrĩra, ona tarakĩona nĩ ũndũ wa gũtũma atĩ amake nĩ passport kũra, ona wamwĩra nĩ wonire ta thitũkire, no gũtheka thekire. Kĩndũ kamake, rũgendo rũrĩ okuo, tondũ kwĩna maũndũ marĩa mahandĩtwo meciria. Tinahoerwo ndagũa, ona ũcio no aririe ũhoro wa kũgũa. Ũyũ ndanokĩrĩria gĩtĩ kĩrĩa ima, na twĩra tũthiĩ ũhoro. Ũguo nĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Ona tũtanakĩrekwo tũhurũke wega gĩtĩ-inĩ, ũkĩrĩkia kwaria rĩ, akĩaririe iga ndũkamake. Rũgendo nĩ ndona rũrĩ okuo, na document ciaku nĩ ikuoneka. Kĩrĩa mamu hao no twahoya, hena ũndũ tũrashare in common na mũhunjia ũyũ. Githĩ ndikwĩraga ahunjia nĩ a mĩthemba mĩingĩ? Mami, gũkũ nĩkũ ũndehire? Wekorwo nĩwe ũngĩekire atĩa? Ngĩmwĩra ndũkamake, ndingĩongerera, ndingĩrutaruta ciugo iria ciekĩrwo thĩinĩ wakwa nĩ Roho Mũtheru. Ina akĩmwĩra ndigũthiĩ kũndũ kũngĩ, rĩu nawe wĩtware, niĩ ndagũtwara kũrĩa njũĩ. Ithe akĩmwĩra wĩ ũrimũ mũingĩ mũno we. Ithe amwĩrĩire hau, wĩ ũrimũ mũingĩ mũno we, harĩ kĩndũ gĩathengire thĩinĩ waku. Mwendaga kũrĩa mũrarũgarũga. Ngĩmwĩra mũndũ ndarumaga mwana kĩgongona-inĩ, na ngĩmũthomera maandĩko. Kĩnjĩra nĩ sorry, ngĩmwĩra we kwanja nĩwe ngũrĩa mbũri we mũthuri. Haya, magĩkĩinũka. Kũrĩa ahũraga thimũ gũtirĩ kũndũ thimũ cioyagwo, kũrĩa endaga gũthiĩ. No mũthenya wakũroka gũthiĩ,
ruci-ini rũu nĩgwetirwo passport acitete matatu-inĩ na andũ a matatũ marĩega makĩrora makĩona nĩ document very serious na document sensitive makĩmenya no macitwarire kwa media house cithiĩ cianĩrĩrwo na ikianĩrĩrwo na agĩcigĩra. Bwana asifiwe sana. No igaga nĩ kũiywo ũguo rĩ kĩronda kĩa ndĩĩra rĩ ari na ithe witũ rĩ nĩngũkĩroraga na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ ngono na ithuĩ roho-inĩ wa Ngai rĩ nĩtũmũnyuĩkĩtie mũno tondũ tũhana ta andũ arwaru ironda cia ndĩĩra. Tũtiretĩkia ũrĩa Roho Mũtheru aroiga, tũtiretĩkia ũrĩa Roho Mũtheru arenda, tũretĩkia matũhũhũ maitũ tondũ kũrĩ mbeũ ĩrĩa twahandirwo, kũrĩ deliverance ĩrĩa twendaga gwĩkwo ĩrĩa twahandirwo ĩrĩa twakũrire tũĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩrire andũ aya no inyuĩ kũrĩ wokire wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rwaka akĩingĩra, we mwega nĩ ndoka njĩra rĩu ngĩmũria kwĩre kĩ ũrĩa ndariĩ na ũrĩa hana narĩ mũndũ very senior mũndũ mũthomu mũno ndoka ũndaũrĩre to ũnjĩre atĩrĩrĩ ũyũ ũrona kĩ hana kĩ ndariĩ atĩa tondũ nĩ maũndũ marĩa mendaga kũigua. Ngoma ndũrĩ ndũhana ũguo na thuti yaku. Bwana asifiwe sana. Njĩra tiga kũhitha. Ndĩna ciana cigana? Nĩ ndĩ mũthuri kana ndirĩ? Rĩu rĩ ta njĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Aya andũ a Ngai nĩ arwaru ironda cia ndĩĩra tondũ kũrĩ maũndũ marĩa o mũndũ arenda kwĩiguĩra, kũrĩ o maũndũ marĩa mũndũ arenda kũrathĩrwo, kũrĩ o maũndũ marĩa mũndũ arenda kũigua na Ngai ndatari ũguo tũreciria ariũ na ithe witũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ. Ngai witũ aromũririkana. Ngai witũ aromũtoranĩria na mũhone ironda ici cia ndĩĩra. Itajira mũtumia roga karũgamia ngari nene hau agoka kũingĩra wabici. Njĩra ũrĩa ndariĩ nĩ ndĩ mũthuri ciana icio ciakwa nĩona ta igũtobora njĩra nga tondũ no ndĩracoka wabici. Ngĩmwĩra ta ikara thĩ no tige tũkũtũkũ, ndiendaga tũkũtũkũ ũtungata-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ twahandirwo maũndũ matarĩ ma kũgocithia Ngai, nĩ twahandirwo mĩkĩre ya maũndũ ĩtarĩ ya gũtĩithia Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ twahandirwo meciria moru magĩthegea ta kĩronda kĩa ndĩĩra, tũkĩmarũmia na tũkĩmanyita. Nĩ twahandirwo ngoro-inĩ maũndũ matarĩ ma kũgocithia Ngai, na matarĩ ma gũtĩithia Ngai, na matarĩ ma kwambararithia Ngai. Roho wa maheni ũkĩhandwo thĩinĩ witũ, twĩtĩkagia maheni, twĩtĩkagia maheni ariũ na ithe witũ, no tũtiĩtĩkagia kiugo kĩa Ngai, tũtiĩtĩkagia mũgambo wa Ngai, twĩtĩkagia maheni. Nĩ ihinda rĩaku ũtue matua mega magũtharia mwaka ũrĩa wakirwo nĩ ndaimono, atĩ ũtahenanĩtie ndũkenaga, ũtahenetio ndũkenaga. Maheni magathegea ta kĩronda kĩa ndĩĩra, magathegea thĩinĩ witũ, ũru ũkoneka thĩinĩ witũ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, ĩndĩ gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande nĩ Ngai no gĩtũire, nakĩo kĩorĩtwo rũũri rũrũ atĩrĩ, Mwathani nĩ amenyaga andũ arĩa marĩ ake. Ningĩ rĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩa Mwathani
no atiganage na maundu maria matari ma uthingu. Angĩkorwo nĩ ũragweta rĩtwa rĩa Mwathani, maundu matari ma uthingu tigana namo. Angĩkorwo nĩ ũragweta rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, maundu ma maheni tigana namo. Maundu megũthegea ta kĩronda kĩa ndĩĩra thĩinĩ waku tigana namo. No twendete kũhenio, tukenda kũhenania. Twendaga ũrutani wa kũhenio, na niĩ ndingĩikara ha kũhenio. Nĩ thĩna waku, ũnyite wĩtĩkie kana ũrege. Wĩtĩkĩre kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, kana umbũre thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande nĩ Ngai no gĩtũire. Ũrĩa thĩ ĩno yombirwo nĩ Ngai, gũtirĩ mũndũ mũũgĩ ũrĩa wahota kũmĩongongerera. Gũtirĩ mũndũ mũũgĩ ũrĩa wahota kũmĩruta. Gĩtina kĩrĩa kĩombire thĩ no gĩtũire. Gĩtina kĩrĩa kĩhandĩte kiugo kĩa Ngai no gĩtũire. Gĩtina kĩrĩa kĩrũmu gĩtũraga kĩrĩ kĩrũmu. Ĩtĩkia we wĩ gĩtina-inĩ kĩrũmu gĩa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũruta wĩcirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Anania na Safira. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Gehazi. Ta wĩcirie. Tondũ andũ meciria mao marwarĩtio nĩ mbeca, ironda iria twĩ nacio nene meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ nĩ ironda cia ndĩĩra nĩ ũndũ wa mbeca. Nĩ tũrenda ũtonga wa narua, nĩ tũrenda ngumo, nĩ tũrenda igweta, nĩ tũrenda maũndũ manene ari na ithe witũ. Tukaiga Ngai kando, tukamenya mbeca ciethagwo ũũ, ũtonga wethagwo ũũ, rĩtwa inene rĩethagwo ũũ, tugateng'erana na maũndũ macio. Na ũndũ ũcio ũgathegea mũno ta kĩronda kĩa ndĩĩra. Ngai arotũteithia. Ta wĩcirie ũhoro wa nyũmba yaku nĩho tũrorete. Ta wĩcirie ũhoro wa mũciĩ ũcio waku. Nyũmba yothe nene rĩ, to indo cia dhahabu ikoragwo nacio. Nyũmba ĩyo yaku nene rĩ, ta bomi ĩyo mĩtue ngoro yaku. Nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku? Tatua ngoro yaku nyũmba yaku nene. Tondũ nĩ ũĩ kĩrĩa ũthugundaga kĩega na nĩ ũĩ kĩrĩa ũthugundaga kĩũru. Ngoro yaku nĩ imenyaga ũkĩaria ma na ũkĩaria maheni. Ngoro yaku nĩ imenyaga ũkĩhũhũta na ũkĩaria mũgambo mwerekereru. Toya ngoro yaku ũmĩtue nyũmba ĩno nene ĩno tũrorete kwaria ũhoro wayo. Bwana asifiwe sana. Nyũmba yaku no ũtũre na mwĩtĩo, ukiuga gwakwa ndĩ thaburia inya iria nene na gũtirĩ kĩndũ, ndĩ ikombe ithathatũ iria nene. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩrenda nyũmba yaku ĩtũgĩrio na ĩtũgĩre. Ngoro yaku nĩ ĩtitikanĩtie maũndũ ma mwĩtĩo. Iga mwĩtĩo thĩ, iga maheni thĩ, iga wara wothe thĩ. Akorwo nĩrenda gũtwarana na Ngai, nyũmba yaku ino ya ngoro thĩinĩ reke ĩkorwo na maũndũ mothingu, reke ĩkorwo na maũndũ motheru, nĩgetha igũrũ rĩhote gũkwarĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome laini ya 20 tondenda tũrĩkie haha. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa nyũmba o yothe nene rĩ, to indo cia dhahabu na fedha iria ikuo ciki, no nĩ kũrĩ ingĩ cia mĩtĩ na cia rĩũmba, na imwe ciacio nĩ cia wĩra ũrĩa mũtĩe na ingĩ nĩ cia wĩra ũrĩa ũtangĩtĩĩka. Ta wĩcirie atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa rĩũmba ta nyũngũ. Toya kĩndũ kĩa rĩũmba ta nyũngũ. Nyũngũ rĩ, nĩ ya gũtĩo kana ti ya gũtĩo ĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo nene. Bwana asifiwe sana. Toya kĩndũ kĩa mũtĩ ta itĩ. Gĩtĩ rĩ, nĩ kĩndũ gĩa gũtĩo kana ti kĩndũ gĩa gũtĩo. Bwana asifiwe sana. Dhahabu rĩ kana fedha rĩ, nĩ kĩigagwo metha-inĩ tĩmbũrũmu-inĩ handũ ĩgũkĩoneka. Githĩ ndĩrĩ harĩa kĩigagwo, githĩ ndĩrĩ harĩa gĩkoragwo ĩthondekeirwo. Nĩ harĩ indo ciĩna bata mũno ciakagĩrwo nginya safe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo nene. Nĩ harĩ indo ciĩna bata mũno no ciĩna bata wacio
bata ũtarĩ mũingaingĩ no cigagwo harĩa kona-inĩ ĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Onawe rĩ, thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ kũrĩ na indo cia rĩũmba, nĩ ũkũmenya harĩa ũgũciga. Nĩ kũrĩ na wendo wa thahabu, wa fedha, nĩ ũkũmenya harĩa ũkũiga. Nĩ kũrĩ na wendo wa kiugo kĩa Ngai, nĩ ũkũmenya harĩa ũkũiga. Nĩ kũrĩ na kwĩrirĩria na kũnyota gwa kiugo kĩa Ngai o thĩinĩ wa ngoro-inĩ ĩno. O ũguo wĩbangagĩra nyũmba yaku rĩ, ndũkĩbange ngoro yaku. O ũguo wĩbangagĩra nyũmba ĩyo yaku nene rĩ, no kũiga sofa set-inĩ ũgũikara haha nĩ ya rũbaũ, ĩno nĩ ya mũthaitĩ, ĩno nĩ ya rũbaũ rwa goro, ngũmĩiga mwena ũyũ, gĩcicio gĩkĩ ngũkĩiga haha. Tabanga ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Umenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ indo cia gũtĩo na kũrĩ indo itarĩ cia gũtĩo. Ngoro yaku nĩ ĩtige gũtitikame na Kristo. Ngoro yaku nĩ ĩtige gũtũũra ĩtitikĩte arĩa marahũraga ngomi. Ngoro yaku nĩ ĩtige gũtũũra ĩtitikĩte andũ arĩa mataiguaga mena Kristo, arĩa mataiguaga kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndĩrera andũ rĩngĩ na rĩngĩ na no ngũcokera. Andũ marathiĩ magetha mũmena Kristo na kũu nja. Ũkona mũmena Kristo nĩ Mũithĩramu, nĩ Buddhism, nĩ Hinduism na andũ acio angĩ kabira icio ingĩ. No gwaku mũciĩ wĩna mũmena Kristo mũrũguo, ũrathiĩ kwarahũra maroho ma ngomi. Ũcio nĩ kĩareka githĩ ti mũmena Kristo. Ũrenda gũtua Mũithĩramu ũrĩa nĩwe mũmena Kristo. Na nĩkĩo thĩinĩ wa hekarũ harĩa andũ erĩ mambatire gũthiĩ kũhoya. Ũmwe akĩgũtha gĩthũri akiuga niĩ ndihana ũrĩa mwĩtia mbia cia igoti, Mũfarisai. Nake mwĩtia mbia cia igoti akĩnyiha akiuga Ngai njiguĩra tha niĩ mũndũ mwĩhia. Andũ acio makĩringa mũrango rĩ, no woimirie mũrathime. Ngoro yaku nĩ ĩtige kuorota mũmena Kristo, na nĩ ũciarĩte nawe mũmena Kristo. To nĩ mũrũguo ũrathiĩ kũheana kĩrĩra. Ngoro yaku reke ĩkue indo iria cia bata njega. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩtũranyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Indo cia bata iria ibatiĩ gũkorwo nyũmba-inĩ citũ nĩ indo irĩkũ cia bata nacio ibatiĩ gũkorwo ngoro-inĩ citũ? Itanjĩra atĩrĩrĩ, ngoro-inĩ yaku rũthũũro nĩ rwa bata. Ngoro-inĩ yaku ũhinga nĩ wa bata. Ngoro-inĩ yaku rũitho na rũmena nĩ rwa bata. Ngoro-inĩ yaku maheni nĩ ma bata. Ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngoro-inĩ yaku rĩ, to nĩguo mũciĩ ũrĩa Jehova Jireh akĩte rĩ, nĩgetha ũtuĩke complete gũkorwo wĩ hekarũ ya Ngai rĩ, maũndũ macio ma waganu ũigĩte nĩ ma bata. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa nyũmba o yothe nene rĩ, to indo cia thahabu na fedha irĩ kuo ciki. To indo cia thahabu na fedha irĩ kuo ciki, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ na indo ingĩ cia wĩra ũrĩa ũtangĩtĩĩka. No nĩ kũrĩ na ingĩ cia mĩtĩ na cia rĩũmba. Na imwe ciacio nĩ cia wĩra ũrĩa mũtĩe na ingĩ nĩ cia wĩra ũrĩa ũtangĩtĩĩka. Mũndũ angĩmenya wĩ mũhinga kana wĩ mũici kana wĩ mũhenania rĩ, no agũtĩe. Ndangĩgũtĩĩa. Mũndũ angĩmenya nĩ ũrĩ warokururagia rĩ, no agũtĩe. Ndangĩgũtĩĩa. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei ngoro citũ itĩithie Ngai, ikorwo na indo iria cia bata tu, o maathani 10 ma Ngai, nĩgetha tũtĩithie Ngai ũrĩa watwĩtire, nĩgetha tũgocithie Ngai ũrĩa watwĩtire, na tũtikoime wega-inĩ wa Ngai
na tutikoime kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tondũ wega wa Ngai witũ wona watũigana, maũndũ macio mangĩ reke itutigane namo. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa nyũmba o yothe nene rĩ, to indo cia thahabu na fedha irĩ kuo ciki. Nyũmba ĩyo yaku nĩ ũĩ nĩkĩ gĩkuo. Na rĩu rĩ, niĩ ndiũĩ nyũmba yaku te mbũrung'u ũrĩa ĩhana, tondũ ndikĩrĩ ndagĩgũcerera. Onayo ngoro yaku no we ũmĩũĩ. Ngoro yaku nĩ we ũmĩũĩ. Menya kĩrĩa ũigĩte ngoro kana no gĩgũtongorie, kana no gĩtĩkĩrio ũgae muoyo, kana nĩ gĩa kũregwo tondũ nĩ kĩndũ gĩtangĩtĩĩka ũthiĩ kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Ta wĩcirie ũhoro wa kĩndũ kĩa rĩũmba. Kĩndũ kĩu nĩ kĩmenyagĩrĩrwo ta itumbĩ. Tiga nĩ rĩu irũmba rĩragĩthondekwo ũndũ ũngĩ nĩ mũcaina akarĩhũra rangi rĩgetwo kaurũ rĩ, no rĩũmba. Rĩ maica maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ta wĩcirie ũhoro wa kĩndũ kĩa mũtĩ. Mũcongo wa mũtĩ. Gĩtĩ ta rĩu tiganĩrwo irakwo cia cuma. Ta rĩu ta ici tite cia mbaũ. Ũyũ ti mũtĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩu wĩigĩte nyũmba-inĩ gwaku nawe ũkĩrora nyũmba yaku rĩ, githĩ ndũĩ value ya kĩrĩa wĩigĩte kuo. Gĩtĩ kĩu ũikaragĩra rĩ, nĩ ũĩ value yakĩo. Nĩ kĩndũ kĩa bata na ingĩ nĩ cia wĩra ũtangĩtĩĩka. Ta wĩcirie ũhoro wa gĩtĩ kĩrĩa ũikaragĩra ũgĩka maũndũ ma waganu. Gĩtĩ kĩu no gĩtĩĩke. Ta wĩcirie ũhoro wa gĩtanda kĩrĩa ũkomagĩra ũgĩka maũndũ ma waganu. Gĩtanda kĩu no gĩtĩĩke na gĩgwaku mũciĩ. Ta wĩcirie harĩa woyaga maciringi ma mũthuri guo gaikia karimu karĩa ũikagia na gakĩtwo na mbaũ, no gatĩĩke. Mbeca cia kũiya. Ta wĩcirie kana kĩrĩa gĩgĩaku no gĩteithie Ngai. No gĩteithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩndũ kĩa bata. Kota nginyarĩra kĩrĩa wĩna kĩo nyũmba gwaku no ũrakĩhũthĩra na njĩra ya waganu. Nĩ tũratwara na ariũ na ithe witũ. Ĩni ũnyarare kĩrĩa wĩna kĩo nyũmba gwaku no ndũrakĩhũthĩra na njĩra ya kũgocithia Ngai. Ngari ĩyo wĩnayo rĩ, ĩrũgamaga kanitha-inĩ kana ĩrũgamaga mũigithi-inĩ, nĩ ya gũtĩithia Ngai. Ĩrũgamaga ihunjio-inĩ kana ĩrũgamaga kũrĩa kũrainwo mere na kuna. Rekia wacuka. Ndũgate wacuka nĩ ndari ya mũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Kana ĩgocithagia Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩre na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Haya. No rĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, mũndũ angĩtheria atigane na maũndũ marĩa matarĩ gĩtĩo, no atuĩke ta kĩndũ gĩa gũtĩo, kĩndũ kĩamũre, o kĩrĩa kĩagĩrĩire. Mwene nyũmba arutage wĩra nakĩo, na kĩrĩa kĩharĩrĩirio wĩra o wothe mwega. Ta igue nĩ ũhoro wa mũndũ ũrario. Mũndũ angĩtheria atigane na maũndũ marĩa matarĩ ma gĩtĩo, no atuĩke ta kĩndũ gĩa gũtĩo, na atuĩke ta kĩndũ kĩamũre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
na tuika ta kindu kia mureri o kiria kiagiriire mwene nyumba arutage wira nakio wa murwo ri mwene muciiri ni Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mwene mwiri wakwa ni Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ngatuika wa gutiika Ngai agatuika no arute wira nani Ngai githambie therei na njitikirike na ngwiyamũrĩre nduike kindu kiamure utuike atiriri mwathani no urute wira nani kiamure athuri na atumia aya ona korwo matirari indo cia batai matuike indo cia bata o matherie utuike ati no urute wira nao Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha nĩ maũndũ marĩkũ wĩkaga matarĩ ma gĩtĩo ta njĩra nĩ maũndũ marĩkũ ũĩ wĩkaga itũra matarĩ ma gĩtĩo nĩ maũndũ marĩkũ wĩkaga matarĩ ma kũgocithia Ngai ndũkĩambĩrĩrie gwĩka maũndũ ma gĩtĩo nĩ maũndũ marĩkũ wĩkaga matarĩ ma gũtĩithia mwathani nĩ maũndũ marĩkũ wĩkaga matarĩ ma kũgocithia Ngai Bwana asifiwe sana hakiri ũguo rĩ mũndũ angĩtheria atiganage na maũndũ marĩa matarĩ ma gĩtĩo no atuike ta kĩndũ gĩa gũtĩo kĩndũ kĩamũre ati mũndũ angĩtheria Bwana asifiwe sana atiganage na maũndũ marĩa matarĩ ma gĩtĩo no atuike ta kĩndũ gĩa gũtĩo kĩndũ kĩamũre nĩ tũiguanĩra ari na ithe witũ itanjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkoragwo wĩ kĩndũ gĩa gũtĩo thĩinĩ wa society-inĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ũrutaga wĩra nao rĩ nĩ ũkoragwo wĩ kĩndũ gĩa gũtĩo gatagatĩ-inĩ ka arata aku rĩ nĩ ũkoragwo wĩ kĩndũ gĩa gũtĩo gatagatĩ-inĩ ka mĩkĩre yaku ya maũndũ rĩ nĩ ũtĩagwo nĩ ũranjigua Bwana asifiwe sana ndũgĩtigane na maũndũ macio matarĩ ma gũtĩo Bwana asifiwe sana utuike kĩndũ gĩa gũtĩo kĩndũ kĩamũre tigana na maũndũ macio matarĩ ma gũtĩo utuike kĩndũ gĩa gũtĩo kĩndũ kĩamũre mwathani arogocwo nĩ maũndũ marĩkũ wĩkaga matangĩgũtĩithia we na maũndũ macio wĩkaga matangĩgũtĩithia rĩ no matĩithie Ngai matingĩtĩithia Ngai ngoro yaku tondũ ĩtũraga na muku rĩ na ĩtũraga ũrakarĩte rĩ no ũtĩithie Ngai no ũtĩithie Ngai meciria maku tondũ ũkoragwo na meciria mathũku hĩndĩ ciothe rĩ meciria macio mathũku no matĩithie Ngai mĩkĩre yaku ya maũndũ na muonere waku wa maũndũ rĩ tondũ wonaga maũndũ me upside down rĩ no matĩithie Ngai angĩkorwo maũndũ marĩa ũthugundaga na ngoro yaku na meciria maku matingĩtĩithia Ngai wa muoyo rĩ ndũkĩreke mũthenya wa ũmũthĩ ũgarũrũke utuike mũndũ wa gũtĩithia Ngai utuike mũndũ wa kũgocithia Ngai utuike mũndũ wa kwambararithia Ngai wakorwo wĩ mũthuri rĩ ndũtigũtuika mũthuri kĩhũngũio wakorwo wĩ mũtumia rĩ ndũtuike mũtumia ki no utuike mũtumia ngatha wakorwo wĩ mũirĩtu rĩ ndũtige gũtuika mũirĩtu kĩnyangarita utuike mũirĩtu ũngĩtĩithia Ngai wakorwo wĩ mwanake rĩ ndũtige gũtuika mwanake kĩhũngũio ndũtige gũtuika mũthuri kĩhũngũio ndũtige gũtuika mũirĩtu kĩnyangarita na angĩkorwo nĩguo rĩrĩ ndũkĩgarũrũke utige gwĩka maũndũ macio marimenithagia Ngai no utige gwĩka maũndũ macio macambithagia Ngai wĩke maũndũ ma gũtũma ũtĩo na wamũrwo amen
tiga gwĩka maũndũ matarĩ ma gĩtĩo, tiga gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai witũ, tiga gwĩka maũndũ matangĩteithia Ngai witũ. Na nĩ irainaina hanini, reke ndore. Bwana asifiwe sana. Tiga gũtuĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũtũranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 22. No rĩrĩ, ũragĩra merirĩria marĩa moru ma wanake rĩ. No rĩrĩ, ũragĩra merirĩria marĩa moru ma wanake rĩ, na ũrũmagie ũhoro wa ũthingu na wa wĩtĩkio na wa wendani ona wa thayũ, mwĩ hamwe na arĩa makayagĩra Mwathani mena ngoro theru. Mwathani arogocwo. Ati ũrerwo ũragĩre merirĩria moru ma wanake, ũragĩre merirĩria moru ma ũtumia, ũragĩra merirĩria moru ma ũirĩtu, ũrũmagie tu o maũndũ ma ũthingu na ũrũmagie tu maũndũ ma wĩtĩkio na wendani. Na nĩguo we harĩ andũ ũtendete. Niĩ ndiendete ng'ania, ndĩmuonaga ngaigua gũkua icere, ndĩmuonaga ngaigua gũtahĩka, ona tahĩka na ũire ngoro. No wendani nĩ rĩathani rĩrĩa rĩohanĩtie marĩa mangĩ mothe, na rĩathani rĩrĩa inene Jesu Kristo atũtigĩire nĩ rĩa wendo. We nĩ ũrĩ wendo thĩinĩ waku, nĩ ũrĩ wendo wa andũ thĩinĩ waku, kana andũ mokaga kũrĩ ũkamathinĩkania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũrĩ wendo wa andũ, nĩ ũthingataga thayũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thoguo, nĩ ũthingataga thayũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya nyũkwa, kana nĩwe ũrehaga ngũĩ. Tũkona nĩwe wagomithagia thukuru tondũ we wĩtagwo mũrehi ũru. Ndũkĩgarũrũke, ũtige gũcoka gwĩtwo mũrehi ũru. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aromũteithia na mwĩke wega, na no tũthiĩte wega. Na ndagĩka-inĩ ici 30 nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa Zoom. Ũguo andũ othe meharĩrie, ngĩrĩkĩrĩria gũthoma haha andũ othe meharĩrie makorwo matuĩka connected wega, na nĩ ngorwo ndarĩkia gũthoma haha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 23, no rĩrĩ, regana na maũndũ marĩa regana na maũndũ marĩa moranganagio na ũrimũ na marĩa moranganagio nĩ andũ arĩa magĩte ũmenyo. Nĩ ũrĩ ũkũmenya atĩ nĩmo maciaraga njũgitano. He tũindo twĩho tũkoragwo rĩngĩ YouTube-inĩ, ũkona ici no njũgitano. Ũrerwo wĩtheme maũndũ macio. Ũkona tũmaũndũ twenditĩtwo tũrahũra kanitha, tũkanyitithanio. No rĩrĩ, reganaga na maũndũ marĩa moranganagio na ũrimũ na marĩa moranganagio nĩ andũ arĩa magĩte ũmenyo. Nĩ ũrĩa ũkũmenya atĩ nĩmo maciaraga njũgitano. Ũgakora rĩngĩ nĩ kuoywo mũhunjia fulani nĩ ũgitwo, nĩ ambĩrĩria kwĩrwo tũmaũndũ bani, nĩ editwo, nĩ mũtuonaga tũmaũndũ tũu ameni. Andũ a Ngai, nĩ maũndũ maya TIMOTHEO araria ũhoro wamo. Makoragwo na andũ arĩa magĩte ũmenyo, tondũ matimenyaga nginya kiugo kĩa Ngai ti gĩa gũthakwo na sikio. Andũ a Ngai ti andũ a gũtinda makĩorotwo, andũ a Ngai ti a gũtinda makĩgwetagwetwo.
no tondu ni kwaga magite omenyo leganaga na maundu macio makoragwo makiuranganio moranganagio na urimu na moranganagio ni andu aria magite omenyo na ni wagirwo ni kumenya maundu ma maciaraga njugitano tondu ngiona wikitio hau no uthii ugite mundu ucio umwire ni wihitie na atia kwira ni ndirari wira na ndabati kuruta wira nawe ni arute wira na nyina na ithe akona enda gwikira andu maundu-ini make ma njugitano ri ni ekire nyina na ithe kana ekire ihe ciake na iritu ake. Bwana asifiwe sana. Mekiraga nene magekira thamaki no maundu ma njugitano maundu macio meheragire ari na ari thaitu maundu macio meheragire tondu kiugo kia Ngai ni kiregete hari mundu nderire uguo wikaga ti wega editing ino wikaga ti njega to ni akurehe rumena ni akurehe njugitano ni akurehe ruthuro akijira we akoragwo wira ndamuriri uguo ruta wira na andu anyu tiga kuruta wira na andu a Ngai ona hari amwe memerekie maririe kiundu ngihurira umwe wao thimu ngimwira ehera ndereti-ini iyo na akĩigua na akĩmĩeherera. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ ndereti ciũkaga cia njũgitano, nĩ kũrĩ ndereti ciũkaga ciũranganagio kũrathiĩ atĩa kũrerwo atĩa nĩgetha njũgitano yambĩrĩrie. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Nayo ngombo ya Mwathani ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka mũgitani, nĩ kaba atuĩke mũndũ wĩkindĩire harĩ andũ othe, mũndũ ũĩ kũrutana na mũkirĩrĩria. No igua rebu ĩrĩa ũraikio we ngombo ĩno ya Ngai, no igua harĩa waikio atĩ nayo ngombo ya Mwathani ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka mũgitani, nĩ kaba atuĩke mũndũ wĩkindĩire harĩ andũ othe, mũndũ ũĩ kũrutana na mũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiĩ kana nĩ mwataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ. We wĩ ngombo ya Ngai ndũgatuĩke mũndũ wa kũgitanaga, ndũgatuĩke mũndũ wa gũthoranagia, ndũgatuĩke mũndũ wa njũgitano. Bwana asifiwe sana. No tuĩka mũndũ mũkirĩrĩria na mũndũ ũkũrutana, mũndũ ũĩ kũrutana ũhoro wa Ngai, na Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ atarage ahoreire andũ arĩa mamũkararagia, nĩguo atĩ kũngĩhoteka Ngai aya gũtũma mehere nĩguo mamenye ũhoro ũrĩa wa ma, mahere nĩguo mamenye ũhoro ũrĩa wa ma. Atĩ ningĩ atarage ahoreire andũ arĩa mamũkararagia, nĩguo atĩ kũngĩhoteka Ngai aya gũtũma mahere nĩguo mamenye ũhoro ũrĩa wa ma. Amen. Nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai na nĩtũratwarana na magakorwo macokete kwĩigua moime mũtego-inĩ wa mũcukani nĩ ũndũ wa ũrĩa matahĩtwo nĩ ngombo ĩyo ya Mwathani, nĩgetha macoke gwĩkaga ũrĩa Ngai enda. Bwana asifiwe sana. Tũkũheo rwĩmbo tũingĩre thĩinĩ wa Zoom ndagĩka ici itigarĩte. Ngai witũ amũrathime. Tũhe rwĩmbo Jose no tũhe link ya kũingĩra Zoom. Gwĩta
kunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo wanetwo marĩtwo maingĩ o mũndũ na guorio wake ngũgwĩta mũkunoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo ũrokire ũrangunũra ũrekĩrwo guorio mwerũ Jehova ũrotũgĩra ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo nĩguo ndagwĩta Jehova we mũkunoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno ũgĩtũma moroguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũra kombo-inĩ titherũ we mũkunoria ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo titherũ we nĩwe mũkunoria waiheo wakorire Gideonie kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga arata na andũ othe mamũthikire makĩhurũka mũkunoria rĩrĩa okire athire mbĩrĩra-inĩ agĩtana Lazaro akĩmũkunoria kũrĩa arĩa ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo wana kunoria ona meciĩ Ngai
theru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanyo ma. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watwambĩrĩria na mĩtambo ya Zoom. Ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame ya Gatũrũme, ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame ya ũrĩa ũrĩ hinya, ndamĩtheria na thakame ya Gatũrũme ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani na caitani. Thakame ĩno nĩyo ithuĩ twĩhokete ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩno nĩyo twĩtĩkĩtie nĩ thambagia na ĩgatheria, na ũcio nĩguo wĩtĩkio witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ĩno ya Zoom, ngĩregana na ataki ciothe cia ndaimono, na ngĩregana na hinya na morutani mothe ma caitani. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũkwĩgocithia na etĩithie kũrĩ kanitha wake. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya tũnyitanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie. Jehova, reke twĩhokeke wĩra-inĩ ũyũ, tũkĩaria na tũkĩgaraha mawĩko maku. Jehova, twakũhoya tũhe kũnyiha mũno na gũkwambararia mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ o bũrũri-inĩ ũrĩa arĩ, o itũũra-inĩ rĩrĩa arĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Tũririkane no tũtũranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge hamwe, amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ itũ ya Zoom, na Ngai witũ amũhotanĩre, na mũndũ etĩkĩre kũ-mute mwena wake, na watua kwaria ũgakĩ-unmute, nĩgetha tũiguane na gũtiga gũkorwo kwĩna echo, na gũtiga gũkorwo kwĩna inegene. Oho no tũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra na inyuĩ tũrĩ mwena-inĩ wa YouTube. Ũguo andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube matikae gũthama, no gũthiĩ tũrathiĩ na mbere na gĩthomo, na no gũthiĩ na mbere tũrathiĩ na mbere na kwaria kiugo kĩa Ngai, na nĩtũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ manene. Ũguo ũhotani wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu, na hinya wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩanyu. Mwĩ karibu sana, na we wĩharĩirie warie kiugo kĩa Ngai, aria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Ndirona mũndũ woete guoko, ndĩrenda kuona guoko. Mũranyita ũrĩa ndĩroiga? Ĩni, mũndũ ndakĩoe guoko akĩarie. Wangũi Kĩhara, karibu. Ngai akũrathime. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
njĩtagwo Ngui, nĩ honokete hwa-inĩ mwega, ngaraha mawĩko ma Ngai nĩ tondũ nĩ ndĩmuonete kĩheo kĩa muoyo, ũgima wa mwĩrĩ, ona tu gũkorwo Ngai witũ, just knowing there is God, a God who is listening to us, a God who hears us, nĩ kĩama kĩnene mũno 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 mũno, na kũmenya ngwatanĩro itũ na Ngai nĩ tũthiĩte Ngai agĩtũteithagia kũmĩthondeka, koguo ngaraha ũhonokio wa mũthenya wa ũmũthĩ na ndagĩka-inĩ ĩno. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ mahinda mangĩ ndĩraroraga kĩrĩkanĩro, nyambe njuge nĩ ngenete mũno Bishop, onokorwo tũiria tũtikauge ũhoro wa Bishop, niĩ no njuge nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũ encourage gũthomaga kiugo. I can attest that niĩ ndirarĩ mũthomi wa kiugo, no nĩ tondũ wa gũtindaga ũkiuga, you see, gũtindaga ũgĩtwĩra na wĩthomere kiugo, na wĩthomere kiugo, ngakinya handũ ngona ĩna, if Archbishop nĩ aratwĩra ona ithuĩ twĩthomere kiugo rĩ, who am I not to do so? Na rĩrĩa ndĩrathoma kĩrĩkanĩro, I came across the book of Jonah, the book of Jonah, Jonah chapter 1, rugano nĩ rũraihu, nĩ karũgano karaihu, but he vice iria iranjĩkĩrire hinya mũno ya atĩ verse 4, Jonah chapter 1 verse, ngwambĩrĩria hau verse 4, atĩ no marĩ iria-inĩ, Mwathani akĩmatũmĩra rũhuho rũnene mũno, gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene iria-inĩ o nginya meri ikĩenda kũrikĩra. Atwarithia a meri magĩmaka, o mũndũ agĩkaĩra Ngai yake, Ngai ya small letter, magĩcoka magĩikia mĩrigo ĩrĩa yarĩ meri-inĩ iria-inĩ nĩguo ĩhũthahũthĩrwo. Hĩndĩ ĩyo gwekĩkaga ũguo wothe, Jonah nĩ aikũrũkĩte agatonya kũu meri-inĩ, o thĩinĩ agakoma toro mũritũ. Mũnene wa meri agĩkĩmũkorerera akomete, akĩmũria atĩrĩ, ũreka atĩa tondũ ũrĩ toro? Ũkĩra ũkaire Ngai yaku, no gũkorwo nĩ gũtũiguĩra tha ĩtũhonokie. Atwarithia a meri magĩkĩrana atĩrĩ, ũkĩrai tũikie kura tũmenye no ũtũmĩte ũgwati ũyũ ũtũkore. It's a long story, no harĩa rĩu haha maikia kura, na rĩrĩa kura yagwĩrĩire Jonah, ngarora ngona ithuĩ tũtirĩ personally, ndiũĩ acio angĩ, no personally ndirĩ ndamenya atĩ acio marĩ nake meri-inĩ, rĩrĩa monire biũ, rĩrĩa Jonah atuĩkire wa kũgwĩrwo nĩ mũtĩ rĩ, nĩ mamũririe, ũkwenda twĩke atĩa nawe? Hau verse, agĩcoka akĩmera nĩ kũra oraga, hau verse 10, agĩcoka akĩmera nĩ kũra oragĩra Mwathani. Maigua ũguo makĩmaka mũno, makĩmũria atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩtũmĩte ũre? Na rĩrĩ, kĩhuhũkanio no kĩongererekaga, koguo makĩmũria atĩrĩ, tũngĩgwĩka atĩa nĩguo kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩhorere? Jonah agĩcokia atĩrĩ, njikiai iria-inĩ na nĩ gĩkũhorera, amu nĩ njũĩ nĩ ihĩtia rĩakwa rĩtũmĩte kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩnene ũũ kĩmũkorerere. Ona amera ũguo, makĩgeria na hinya wao wothe kũmĩria meri rũtere-inĩ, no makĩremwo. Nĩ ũndũ ũcio magĩkaĩra Mwathani, makiuga atĩrĩ, twagũthaitha ndũgatũniine ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũndũ ũyũ, nĩ gũkorwo we ũtũmĩte ũndũ ũyũ ũhanĩke. Magĩkĩnyita, makĩmũikia iria-inĩ, na hĩndĩ oro ĩyo kĩhuhũkanio gĩkĩhorera. Ũcio rĩ, ũgĩtũma andũ acio metigĩre Ngai mũno, magĩcoka makĩmũrutĩra igongona, hĩta kũmũtungatĩra. Haleluya. Mahinda marĩa kiugo gĩkĩ nĩ in between there, atĩ andũ aya marĩ na Jonah meri-inĩ, finally nĩ macokire magĩtigĩra Ngai wa Mwathani ũyũ wa Jonah, nĩ mamwĩtĩkia mũno na make vows. The Bible says that God na kĩugo kĩu kĩkauga kũmũtungatagĩra. Haleluya.
ona atiriri angikorwo acio mahinda mangĩ na mangĩ nĩ twĩkoraga yũndũ-inĩ nĩgetha tu rĩngĩ tũkorwo twĩkaine for there to know who our true God is. Hallelujah. Koguo ngona ti maũndũ mothe ihuhũkanio mũtũrĩre-inĩ ciũkaga nĩgetha itũnine, ti ihuhũkanio ciothe ciũkaga nĩgetha rĩngĩ thũ citũ itutheke, no imwe ciũkaga nĩgetha Ngai tu egocithie nacio. Niĩ ndiamenyire na ndiroĩ up to Sunday, that was on Sunday when I was reading this verse. Ndiamenyire arĩa marĩ na Jona iria-inĩ, I mean meri-inĩ, nĩ macokire nao maki vow to serve these. Ndĩkũmenya atĩ nĩ magũkaire ngai ciao, no ngai ciao cinatuĩka cia kũmahonokia, na magĩtigĩra mũno nĩ kũigua Jona orĩire Ngai mwathani wake, na makĩramaka mũno nĩ kũigua orĩire Ngai mwathani. And I love God nĩ tondũ kana nĩ ona kana nĩ twarĩ marĩrĩ kwa ngoma, still us. Rekei tũtũre gwake nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũgaconoka twĩrĩa na mwathani na tũikara ũtheru-inĩ. Hallelujah. Amen, amen. Ngai witũ akũrathime wa ngui nĩ tondũ wa gũtũthomera kĩũmbe kĩa Jona 1. Nĩ ma andũ acio nĩ metĩkĩrire na makiumbũra na magĩtĩkia na tungatwo ati Bwana ndona nĩ guoko Ndathari hwa-ini mwega nĩ ũhonokete, Kristo Ngai arĩrĩtie ngoro yakwa na akahe kĩĩrĩgĩrĩro. Niĩ nĩ thĩinĩ wa TIMOTHEO ya mĩtaũkwo nĩ ũndũ ũngĩ arecinyĩte thĩinĩ wa verse 20. Timothy chapter 2 verse 20. Rĩu rĩ thĩinĩ wa nene-rĩ ti indo cia thahabu na cia betha irĩ kuo ciki, no nĩ kũrĩ ingĩ cia mĩtĩ na cia rĩũmba, na imwe ciacio nĩ cia wĩra ũrĩa mũtĩe na ingĩ nĩ cia wĩra ũrĩa ũtangĩtĩka. Hau ndataũkwo na njĩra ĩngĩ atĩ tũkoretwo tũtegũtĩithia Ngai, tondũ tũrĩ indo cia gũtĩithia Ngai. Atĩ wakorwo ũkuĩte mũndũ na ngoro yaku, kĩu nĩ kĩgongona gĩa kwaga gũtĩithia Ngai. Twaheo mũhano, twerwo atĩ ta rĩu ũngĩkorwo ũrĩ na mwanake ũrathiĩ kũrongoria Ngai icio ng'eni, atĩ nawe nĩ ũreona nĩ wagĩrĩire ũrore ta arĩa angĩ me nja, ũrĩ ũmwe wa kwaga gũtĩithia Ngai na ũrĩ kĩndũ kĩmwe gĩa gũkorwo ũtarĩ mwamũre. Mwathani Jesũ arogocwo. Ndacoka ndamenya atĩ tokorwo maita maingĩ ndanaga gũkorwo kĩndũ kĩu gĩa gũtĩithia Ngai, na rĩngĩ gũkorwo na mathugunda matarĩ mega, kũiga rũmena, kũiga mũku na ũrĩa ũngĩ, na kuona we ta wagĩrĩire. Ũcio no ũndũ ũmwe wa kwaga gũtĩithia Ngai. Ngai amũrathime, Ngai amwende. Ũguo noguo nguga hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Amen. Ngai akũrathime Waithĩra
na Ngai agwĩke wega nĩ tondũ wa Ngai gũkũhe ũguũrio ũcio. Rekei tũtĩithie Ngai toguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga na toguo mũgambo wa Ngai ũratwarĩria. Nĩndĩrona Grace Roman, Pastor Grace Roman, karibu sana, nĩgetha nake Lucy Mũthama eharĩrie, ndona nyoete guoko. Grace Roman, karibu. Tũtigĩtie ndagĩka 19 ũguo yes, karibu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Mimi nilikuwa nataka tu kusema kitu kidogo juu ya watoto. Sisi kama wazazi, najua kuna wengine wako na watoto na wengine hawana, lakini sisi wote in one way tunalisha watoto, either your cousin ama nini. Ni vile nimeona huku vile kuko na vile nimeona vile mimi niko pia na watoto, especially teenagers. Na naweza nikasoma kitabu pia yenye napenda sana, ya kitabu ya Zaburi 127 mstari wa 3. Inasema watoto ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Watoto ni tuzo lake kwetu sisi. So ni tuzo kwetu sisi, our children. Now the way I've seen about the pride agenda, kama the other day I saw on TV, wanaenda wakiimba wakisema we are coming for your children, we are coming for your children, we are coming for your children, be ready, we are coming for your children. So hiyo kitu iliniguza sana na nikashindwa, why are they saying they are coming for our children, and before they were saying we don't care about your children, don't worry about your children, but now the theme is we are coming for your children. Na hiyo ikanitia hofu sana, especially mimi niko na watoto. Na one day nikashikwa na huzuni, hata I called my sister Mili. Nikamuuliza Mili, I fear so much for our children. Inaweza kuwa mimi naombanga na nini, na saa zingine watoto especially teenagers sometimes hata wataki kusoma neno la Mungu ama something like this. Inaweza kuwa tu siku moja rapture kuje nistukie, maybe hao wameenda ama mimi nimeenda na nimeenda nimewaacha. I felt so much pain yenye sijaisikia, ni pain yenye inatoka kwa roho sana. Na Mungu ni mzima, Mungu ni mwema, na Mungu anajibu watu na njia mingi. Na hiyo kitabu ya 127:3 mstari wa 3. Na nikasema, yani nikathink, okay, children's life, it's not a coincidence. Or it's not an accident at wamekuja kwa hii dunia. Yeah. So we as parent, or you as a sister, as a brother, as a cousin, as a neighbor, please don't teach your children to be fearful. Hata wakiambia waje, sami nilikuwa na fear, watu wanasema they are coming for our children. But the word of God says, we are not fearful. Yeah, we should not be fearful. So teach your kids not to be fearful. They are not these children are not a coincidence or an accident kwa sababu wako hapa duniani. We should raise these kids with the power, and they should walk in the word of God. Yeah, like we should train them every day to live in the authority of the word of God. We should teach them to walk in faith and to know God every day in their lives. We should empower them every day, every moment, empower these kids to live according to the word of God. Yeah, kwa ajili every person in this world ameplesiwa in his or her own time, yeah, to live in this world. Tukiona, for example, Abraham. Yeah, God knew that Abraham could pass his test.
Zile test zote zenye Abraham alipatiwa, Mungu alijua kwa nini atapasi hiyo test. Moses also alijua kwa nini aliweka Moses siku ya Farao. Hata Daniel pia alijua kwa nini aliweka Daniel kwa lions of den. Kwa nini lions den, yeah? Alijua kwa nini alichagua David kumweka apigane na Goliath. Yeah? Alijua kwa nini alijua ati Esther atahandle Haman. Yeah? So our children can handle anything because God is with them. Wewe amekuweka hapo, for example Waithera, amekuweka hapo kwa inchi hiyo ama kwa hiyo nyumba kwa ajili anajua utashinda hapo. God has a purpose and a reason to put you there. You as Robert Mathenge, God knows why you're in that place. I don't know where you are, but God has a reason why you're there. Yeah. So can you imagine Peter? Peter could handle the persecution. Mimi wangenieka instead ya Peter singeweza kushinda, lakini God knew why aliput Peter hapo aweze kushinda hiyo persecution. God knows our children and he knows our children can handle whatever challenges they are going through at this moment. Hiyo ya pride agenda, hii ya Illuminati, hii yote Mungu akona sababu kwa nini ameweka hawa watoto kwa hii siku ya shida. Ni sisi kama wazazi Rakoigwa Grace Roman ndiye nĩkĩo gĩathũka. Grace Roman tutirakoigwa. Sorry Bishop. Nimeshika na mkono nikiongea, pole. Okay. So God knew why he put Peter siku ya persecution. Mungu angeniweka hiyo siku ya persecution as Grace Roman singeshinda, but God knew that Peter could handle the persecution. So God knows our children. He knows our children could handle whatever, every challenges they are going now. Challenges Illuminati, they know. Challenges the Freemasons. Challenges the pride group agenda. Mungu anajua why our kids, kwa nini watoto wetu wamezaliwa hii siku. But the most important thing is us as parents. I was taking myself as a parent of a child of this generation. The way they are facing this the way they are facing this challenge, it's a very big challenge our kids are facing. But we should raise them up. We should teach them up. We should raise them up as leaders, like Abraham, like Moses, like Daniel, like Peter. God knows from the time of Genesis, imagine from the time of Genesis, Mungu anajua ati hii siku itakuja na watoto wetu watazaliwa hiyo siku. So since I knew this, since I got this revelation, I let my kids go. Na nikapumzika, na nikajua ati watoto wangu, they are in the hands of God. My kids are in the hands of the living God. So as a parent, don't worry, just teach your kids in the word of God, in the ways of God. Teach them to live in the truth and to walk in the light. But just remember the last thing. Remember, they were born for such a time as this. God is with us, God is with them, and God is still on the throne, and God is still in control. In Jesus' name, amen. Amen. Ngai akurathime muno Grace Roman, Mungu akubariki sana. Na Ngai agũtwaranirie maũndũ-inĩ mothe, na wega wa Ngai witũ ũkorore hamwe na ithuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri watũhe ya ciana,
nĩ twamĩkua ũguo ĩtariĩ, na ndahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na Ngai aririkane ciana citũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndona Lucy Mũthama nĩoete guoko, nĩwe njetereire. Lucy Mũthama nĩwe twetereire. Mwathani agocwo. Amen. Kanitha wa Ngai, hwa-ini mwega ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa. Niĩ no ũira ndĩ naguo na gũkena na gũcokeria Ngai ngatho. O toguo twathoma twaigua atĩ nĩ ta kĩronda kĩa ndĩĩra. Kĩronda kĩa ndĩĩra nĩ kĩũndũ gĩtũraga hau gĩtathiraga, ona gĩatwarwo thibitarĩ kĩronda kĩu gĩtithiraga. Na monthly prayer mahinda marĩa twahoyaga tũkĩrengarũrĩra, ithuĩ gwitũ mũciĩ nĩ tũkoretwo tũgĩetha thĩna wa mũciĩ witũ nĩkĩ, na kũgerera mahoya marĩa twahoire na fasting nĩ yandeithirie, tondũ nĩ ndaguũrĩirio maũndũ merĩ marĩ mathiri mũno, na gũtirĩ ona ũmwe witũ ũrĩ waguũrĩrio, na ũndũ watũmire nginya hũrwo nĩ attack. Nginya thaa ĩno nĩ ndarwarire, mwĩrĩ wakwa nĩ wa-affectirwo nĩ kũguũrĩrio maũndũ mau. Na nĩ ngũririkana tũkĩambĩrĩria Theophilustv online, Ngai nĩ anjĩrire ngũbuate wĩ ta ndungata ya Ngai, na akĩnjĩra ũhana ta mũthigari wĩna mũcinga, na akĩnjĩra ũkoragwo ũrorete gũtirĩ handũ ona hamwe mũndũ angĩingĩra, na ngĩtigana na arĩa angĩ ndafollowaga, ngĩfollow na ngĩrũmĩrĩra, na gĩkĩhana ta ndawa itathikĩrĩirie kiugo thĩinĩ wa Theophilustv wa wega, na ndikuaga ngoro yakwa ĩkenete. Na rĩu nĩ ndĩragĩcokeria Ngai ngatho, tondũ nĩ ahũrĩra mũhũri ũndũ anjĩrĩte ta mĩaka ĩrĩ mĩthiru, na after gũgũfollow noguo ndĩragĩire na ũguũri ũcio, na ndĩrakĩra my family na marakena. Na ngĩkĩruta gĩcunjĩ mũthenya ũcio wa monthly prayers, nĩ ndarutire gĩcunjĩ itarĩ ndaruta, na ngĩcokeria Ngai ngatho. Niĩ ngwenda kũmĩrĩria kanitha wa Ngai, rekei tũrũmĩrĩre kũhoya, tũrũmĩrĩre kũmathia kiugo kĩa Ngai na kũmathia ũthiũ wake, tondũ anja citũ cirĩ ibuku-inĩ rĩrĩ, rĩtirĩ handũ hangĩ, ciĩ haha, gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩona anja icio. Ngai wa muoyo amũrathime mũno, mũtũrie wendo. Amen. Amen. Ngai akũrathime mũno Lucy Mũthama, na Ngai akũhotanĩre mũno maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega kwĩhoka Ngai, na nĩ wega kwambaria Ngai ariũ na arĩ a ithe witũ, tondũ twĩ mahinda-inĩ ma ũgwati, mahinda-inĩ ma mũtino. Ũhoro ũcio wa ciana nĩ ngũcoka thutha hanini, tondũ time itũ nĩ gũthira ĩrathira, na nĩ tũkũmenya ikinya rĩrĩa tũgũkinya, nĩ tondũ ĩyo nĩ ndũmĩrĩri yumĩte kũrĩ Ngai, ĩyo yario nĩ Grace Roman. Ũguo nĩguo ndaigua roho wa Ngai amĩnĩstĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe tũraria na maũndũ marĩa mothe tũroiga, na tũtigĩtie ndagĩka 5 rĩu, ngwenda hagĩe mũndũ ũmwe tu atũhoere na arie kĩrathimo igũrũ ritũ ndagĩka nini. Hagĩe mũndũ ũmwe tu ũkũhoya, na ndona tũrĩ aingĩ ũmũthĩ. Ngai amũrathime, na nĩ mwetĩkĩra kwaria narua. Ngai amũrathime. Robert Mathenge nĩguo koroya tũhoere tũrathime ũmũthĩ ũrĩ thĩinĩ wa USA. Unmute. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mwega inyuothe eroreri. Twageithĩka roho kĩa ũmũthĩ nĩ ũndũ mũhonoku, nyendete Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia, na ũkĩnjiguĩra tha na kũndua matigari make. Ũguo no ndĩrathiĩ na mbere kũmũhoya, na itanaingĩra thĩinĩ wa mahoya nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie, nĩ ngwenda tu o kũmũthomera tu kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa thimo 16 kamũhari 3 ĩrĩa yugaga rekagĩrĩriai Jehova maũndũ mothe marĩa ũrĩkaga, nayo mĩbango yaku nĩ ĩrĩgacagĩra. Rĩu
no tũingĩre thĩinĩ wa mahoya. Ũguo nĩ ngwenda mũndũ ethomere kamũhari kau karauga ũhoro wa kwĩrekereria maũndũ maku harĩ Jehova, ha maũndũ marĩa mothe ũreka. Amen. Rĩu na ũhoro ningĩ naguo wagwetwo nĩ mũirĩtu ũcio wĩtagwo Grace Roman, ona niĩ no ngwĩciragia kwaria ũhoro wa ciana makĩria mahinda-inĩ maya mainũkire nĩgetha magĩthiĩ kũrĩ aciari ao. Koguo tũmaririkane o mũndũ na ihinda rĩake, tondũ nĩ maragerera maũndũ maritũ mũno. Rekei tũhoe. Nĩ wega Mwathani Ngai Baba wa matu-inĩ mahinda-inĩ maya ũtũgomithanĩtie mĩtambo-inĩ ĩno ya Zoom, o harĩa mũndũ arĩ. Mũthamaki mwega, tũkwambararia rĩtwa rĩaku Jehova, we ũrĩ igũrũ mũno, na tũkarĩgatha nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete kĩheo kĩa muoyo mũthamaki mwega, tũkauga rĩtwa rĩaku rĩambarare Ngai wa igũrũ. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ nĩ ũtũteithĩtie mũthamaki mwega mahinda-inĩ marĩa twathikĩrĩria kiugo Baba wa matu-inĩ, tũkaguũranĩrio nĩ maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wa gũkũ thĩ. Jehova wa matu-inĩ, tũgũkũhoya Ngai mwega, we ũrĩ igũrũ mũno mũthamaki mwega, ũgatwanaga na ithuĩ, ũgatũgitagĩra mahinda-inĩ me mothe. Jehova wa matu-inĩ, mahinda-inĩ maya Jehova Ngai wa muoyo, nĩ tũkũhoya atĩ tũkĩririkana ciana citũ makĩria mahinda-inĩ maya mainũkire kuma macukuru-inĩ mao, ũmateithie Baba wa matu-inĩ, ũrĩa tũkũmera mũthamaki mwega, ũreke maigue na ũthiĩ na mbere na gũteithia, tũmahoere Ngai mahinda-inĩ maya. Jehova wa matu-inĩ, nĩ tũkũhoya Ngai wa muoyo, tũrathime no twĩke maũndũ mega mahinda-inĩ marĩa twathikĩrĩria kiugo gĩaku, na o toguo watwĩra thĩinĩ wa kiugo gĩaku kĩrĩ thimo 16 kamũhari ga 3 Ngai, atĩ tũkerekagĩrĩria maũndũ mothe tũreka mbere-inĩ yaku, na nĩgetha Baba wa matu-inĩ ũkahota gũtongoria na Roho waku mũtheru. Mahinda-inĩ maya nĩ tũgwĩtiganĩria moko-inĩ maku Jehova Ngai wa muoyo, tũĩ ona mathaa macio mangĩ matigarĩte, okorwo no tũkũigua kiugo gĩaku Ngai, ũthiĩ na mbere na gũtũhumbĩra na riri waku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. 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 Ngai witũ akũrathime Bwana Robert Mathenge, na Ngai witũ akũhotanĩre mũno mũno, na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ egũkũhe hinya ũhoti, na nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩu gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo, twĩrekererie maũndũ mothe kũrĩ Mwathani. Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromũrĩithia, na Ngai witũ aromũtuga mũno na ũtugi wa matu-inĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Zoom, na no tũgũthiĩ na mbere nayo rũciũ nĩguo tũkaingĩra hĩndĩ ĩngĩ, na ũmũthĩ wona yarengeka tũgũkinyia hau, na nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai nĩ ndĩretĩkia no tũgũthiĩ twĩranĩte, tondũ tũtirĩ tũrambĩrĩria program citũ wega ũrĩa ndĩrenda. Nĩ ndĩrenda andũ mambe matuĩke familia mũno na ũndũ ũyũ, ona niĩ ndĩkĩmĩmenyere oho wega, na nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũhete. Ngai amũrathime na amũikarie, Ngai amũtũrie wega-inĩ wake, na Ngai amũrathime. Arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa YouTube, Ngai witũ amũmenyerere na amũikarie, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ twarĩkĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Timothy chapter 2 from verse 8, twarĩkĩrĩria yothe, na Ngai areke ũkue kĩndũ kiugo-inĩ gĩkĩ. Ngai areke ũtaũkwo nĩ mũgambo wake, Ngai areke ũtwarane hamwe nake, nawe wĩhokeke nĩgetha ũhote gũtwarana hamwe na Ngai. Mwathani rathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩroge igũrũ rĩanyu. Ngai aromũgitĩra, Ngai aromũmenyerera, Ngai aromũtũria, Ngai aromũikaria, Ngai aromũgitĩra maũndũ-inĩ mothe, ng'endo-inĩ cianyu, miumagarĩre-inĩ yanyu, Ngai arokorwo arĩ hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bye bye, God bless you. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, tũkinyie hau tuonane mũthenya wa rũciũ rũci-inĩ. Ngai witũ atwĩhokera ihinda ta rĩrĩ. God bless you. Amen. God bless you. Amen.
muthikiriria na mwiroreri wa Theophilustv ndoka gukugwata ũgeni kĩũngano-inĩ kĩrĩa tũgakorwo twĩna kĩo mweri wenana kuma tarĩki 16 nginya 18 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Rathimo mũno nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũka. Nĩ niĩ Pastor Daniel Karanja na niĩ Pastor Carol Njeri. Ngai wa muoyo amũrathime. Tawa manyu todo dumane goka dumanene godo gwothe matawa ne mahwatio watia imatawa manyu more nawe monene mwathanie hakuegoka matawa ne mahwatio adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gushoka watia imata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuegoka matawa ne mahwatio ehakuhe mohikania niaroka nwarekinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria gwatia imata wa manyu more nawe do monene mwathanie hakuegoka matawa ne mahwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩkano tũrathimo twaga kũgĩa na nganja gwatia imata wa manyu more nawe do monene mwathanie hakuegoka matawa ne mahwatio gwatia imata wa manyu
Twendithĩrĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki, wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma cira wa Jehova.